Kuma ũkĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2018 rĩrĩa thirikari yarutire mũkana wa ũgethi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ yothe ya thirikari na mũingĩ nĩguo gũcokereria marĩa matũrigicĩirie, rĩu nĩ mĩeri 4 kuma thirikari yaregeria watho ũyũ harĩ ĩka 12,000 cia mĩtitũ. KFS issued a tender, but the stakeholders seem to be unhappy with some of the aspects, so they went to court. But we are having a discussion. Kariuki Mugo umwe wa agethi a mĩtĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ augĩte ngucanio itumũkĩte tondũ agethi a mĩtĩ marenda mambe metĩkĩrio gũtema mĩtĩ ĩrĩa marĩhire no gũkĩhingwo matamĩrutĩte mĩtitũ. Tondũ KFS marĩkia kwendia mĩtĩ nĩ mahũraga nyundo kana nĩ mekagĩra harama. Mekĩra harama monanagia mĩtĩ ĩyo nĩ ene ti ya KFS, nĩ mĩgũre na nĩ ĩroneka thĩinĩ wa forest ĩrĩ kuo. Kĩrĩa gĩgũtũma tũkenderio mĩtĩ fresh tũtambĩte kũrĩhwo ĩrĩa twatemete nĩ kĩna. Bũrũri-inĩ kũrĩ na ciama 26 cia ũgethi wa mĩtĩ, na harĩ ici ciama 18 irĩ na amemba marĩhĩte mĩtĩ yao, na rĩu nĩo mathiĩte igoti-inĩ makĩenda thirikari yathwo ĩmarĩhe kana ĩmetĩkĩrie mateme mĩtĩ ĩyo, no thirikari ĩrauga mĩtĩ ĩyo nĩ thuthuragio nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ agethi a mĩtĩ marauga mĩtĩ ĩrĩa marĩhire na matianĩirwo nĩ mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 42, 88 ao makiuga marĩhire no matiakorirwo mamĩoya. 251 makoretwo maumĩria nuthu, 215 marĩhĩte nuthu no matiaumĩrĩtie, 223 makoretwo maheo marũa ma gũtema. Ona kandarathi iria marendwo maihũrie njerũ maraheo mieri 6 maumĩrie mĩtĩ, kwaga ũguo kandarathi ĩkanjwo, ũndũ ũrĩa marauga ndũngĩhotekeka. Na matirauga kwaura gũgathiĩ atĩa, njĩra ciathũka gũgathiĩ atĩa, kana wagũra watenda mĩtĩ warĩa mĩtĩ kũndũ gũthũku rĩ nĩ ũkahũthĩra njĩra ĩrĩkũ. Marauga kandarathi ici njerũ imũrĩkĩte kũguna arĩa marĩ na ũhoti mũnene wa kũgetha mĩtĩ, arĩa nini makiuga matikũgunĩka. Na Nyĩrĩ gũtirĩ rajicũmĩra ona ũmwe, tũkĩona atirĩ na ũigĩrĩrĩki, tũkĩona hau nĩ andũ angĩ makauma kaunti ingĩ kana kũngĩ kũnene moke mateme mĩtĩ Nyĩrĩ kaunti. Kũrĩ ũhũthũ rĩu ngucanio ĩno ĩngĩaga gũteithũranwo ĩthũkie mĩtĩ ya biacara ĩrĩa ĩkinyĩtie ihinda rĩa kũgethwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.